Thutha wa gĩkundi kĩa SSU rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria kũgwĩtanio na ciĩko cia njũragano na kũnyita andũ mĩgwate arĩa kũrerĩkana macokaga kwaga na angĩ makoneka moragĩtwo, maseneta amwe wa mũng'ethanĩro nĩ morĩtie thirikari ĩkahĩke mĩhang'o ya ũthuthuria na manĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ ciĩko iria gĩkundi kĩu kĩanatabania mũgarũ na watho. O nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari rĩa gũteanĩria wĩra wa gĩkundi kĩu rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria, makiuga nĩ itemi rĩkũnyihanyihia ũhũthĩri mũru wa mahinya marĩa rũhonge rũu rũhetwo nĩ watho. But more importantly, we need to know how to prevent future killings. Because disbanding the special police unit is just one thing. We don't know if they are forming another one. So we need an inquiry, an independent inquiry. This internal affairs is just going to hoodwink Kenyans on what is happening. Because there are so many people who have disappeared. Last week when we were talking to Haki Africa, about 2,000 people have disappeared. Some have been found, some have not been found to date. Rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩ morĩtie honge citarĩ cia gĩthirikari cinyitanĩre na arĩa mehokeirwo wĩra ũcio gũtigĩrĩra kĩhoto na ũma nĩ cioneka hatarĩ kumbĩka ũndũ o wothe. An independent inquiry, and preferably headed by a retired judge from the Commonwealth, not necessarily a Kenyan one, to avoid any conflicts of interest would be an ideal way to go. A totally independent formation that will then have the capacity to summon witnesses and not to go the way of the truth and justice thing that we had. So the solution must be a solution that is external, a solution that is independent, even of the current administration. We need to know how all these killings were happening. We need to know those who killed Msando, we need to know those who killed Juma and all those other people. And we will not know it through an internal investigation. Marĩtie marĩ kaunti ya Mombasa icera-inĩ rĩa thukuru-inĩ wa sekondari wa Chuda kũrĩa gũkoretwo na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 5 mĩaka 5 yũkĩte. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.